Arĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩ yerũgamĩrĩra wega mũtũrĩre-inĩ, thirikari nĩ yambĩrĩirie mũbango wa mawĩra kũhetũkĩra rũhonge rwa NYS, ũrĩa nginyagia rĩu nĩ rũhotete kũigithia ciringi birioni 1.7. Kũringana na minista wa ministry ĩrĩa ĩrũmbũyagia mbeũ njĩthĩ na ũruti wĩra wa mũingĩ Cecily Kariuki, mũtaratara ũyũ nĩ ũgunĩte makĩria ma anake 130,000. 130,000 young people having benefited from this program. And to show you how real the program is, ni ya kwamba sasa hivi the money which is in circles, which is rotating as the money which has been saved, is more than 1.7 billion Kenya shillings. Akiaria mwena wa Naivasha, Kariuki nĩ ugĩte mũtaratara ũcio nĩ ũkũhotithia mbeũ njĩthĩ ihote gũkomba mbeca na maciaro ma thĩ gũkĩra ũrĩa mangĩkombithio kuma bengi-inĩ. If and when, as the young people, we take charge of our lives, like the Mashairi man has said, turning that money, which has not again been earned by people like yourselves, it means we are turning a new page of our lives. Nĩugĩte mũbango ũyũ nĩ ũhotithĩtie andũ ethĩ aingĩ kwĩrũgamĩrĩra na amwe kwambĩrĩria mawĩra mao. Must start here now today. The national government, led by His Excellency the President, believes in you, the young people, and that is why I am here today to officially get you started on this program. Ngiripotera Kameme TV, ni Geto Wambui, mwari wa Jihia.